muulize, na ukihitaji msaada muite RZ, mumshike mumleta, ndio nisikae kwa altar peke yangu. Otherwise, thank you so much. On Sunday mlifanya kazi ya maana sana, na on behalf of Joseph na familia yake tunashukuru Mungu kwa sababu ya ile teachings ambayo alitufunza, na tunashukuru Mungu because of that. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya service ambayo Mungu umetuandaa tu roho zetu Mungu. Asante kwa sababu ya gift of life. Asante kwa sababu ya mambo mengi ambayo umetufanyia in our lives, oh God. Kwa wakati huu ambayo all our leaders wako Kagira, tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao wakifellowship na baba askofu. Mungu ni asante kwa sababu ya idea, a great idea ambayo tujaiona kwa hii diocese ya bishop ku make sure kwamba PCC members wanakuwa na Sunday ambayo wana lead na wanatuhubiria. Na tondoni ndugata siaku we pray ya kwamba Mungu watumie in a very special way. Asante Mungu kwa sababu ya zile preachings ambayo na teachings ambayo tulifunzwa on Sunday na Joseph. We pray God iweze kutusaidia. Mwadhani tunafungua mioyo zetu na mafikira zetu Mungu, na ili ndiposa Mungu uweze kutusaidia, uweze kutuhurumia how vulnerable and how weak we are and desolate without your help. Tukua tu in that moment of prayer. Siku ya kesho itakuwa a very challenging time in the whole country. We don't know ile direction ambayo itaenda. We don't know, but God knows what is best for us. I was a bit nervous. Nilikuwa na mshtuko asubuhi, na still bado tu as a leader na feel, na najua hata nyinyi pia mna feel the same. Kwa hivyo tuombe Mungu ili ndiposa Mungu aweze kutusaidia in whatever happens siku ya kesho, kwa sababu ya hiyo judgment ambayo itafanywa na Supreme Court. Mwadhani tuwakuhoya this country ya mwokoini maku. Lord, we pray in the name of our Lord Jesus Christ ya kwamba unajua zile experiences tumekuwa nayo as a country. Mwadhani, and even the problems ambayo tumeundergo na economic crisis kwa hiyo wakati wa lockdowns. Mungu, kwa sababu this economy bado tu iko weak, mwadhani tuwakuhoya tunyihite mno tuwe St. John's ya kwamba Mungu tuhurumie, ili ndiposa Mungu this economy ambayo tunaamkaga asubuhi tunaenda kuhasu, tunaenda ku struggle, Mungu tusaidie, na ili ndiposa Mungu tuweze kuona mafanikio kwa hii nchi. And that is our humble prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Tukwambĩrĩria service ito ya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiĩ mabuku-inĩ maitũ ma mahoya gĩake, na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayanie ũhoro wa wega wake mũnene, na ningĩ tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake, na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩtũtuĩkĩte ũmwe. Tũthiĩ karatathi namba 4. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ, githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega, naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke-rĩ nĩ ũrĩkũ tiga wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha, na ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake. Karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩegũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie, ithuothe tũhoe twĩ ngwatanĩro. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ wa tene, indo ciothe nĩ cininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũgo Jesu Kristo nĩ atuhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩra mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtare mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkĩro gĩa kũrekerwo mehia,
na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mũhia wĩrirete na akamũregera ninga akamwamũkĩra na akaniganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morete nĩ monekete, na gwega na ũtugi wake ũgũtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩ tũramainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Ũgoco korwo gĩakwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Korwo gĩakwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo korwo gĩakwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai witũ go, haleluya. Gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa ngiri cionokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, cietereire tume mbara-inĩ ya mwĩrĩ, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, haleluya. Gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, atheru twambate na mwĩrĩ wa tũikarage na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, tũrĩtũragĩte gũkena, atheru rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, haleluya. Gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, atheru twambate na mwĩrĩ wa tũikarage na ngoro, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, tũrĩtũrakana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, haleluya. Gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, atheru twambate na mwĩrĩ wa Roho Mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria, Mwathani witũ ahotanire, nawe ndona gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, haleluya. Gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthira, atheru twambate na mwĩrĩ wa Roho. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Bwana Yesu asifiwe. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona, Jona chapter 3 from verse 1 to 9. Jona 3 verse 1 to 9. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1070. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩgĩkinyĩra Jona rĩa kerĩ, akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩa inene, ũrĩgũtũkĩre, ũrĩhunjĩrie ũhoro o ũrĩa ngũkwĩra. Nake Jona agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Nineve, kũringana na ũhoro ũcio wa Jehova. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Nineve rĩarĩ inene mũno, rĩa kũnina matukũ matatũ rĩgĩgatuĩkanĩka. Nake Jona akĩambĩrĩria gũtonya itũũra rĩu, agĩthiĩ itĩĩna rĩa mũthenya ũmwe, agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ,
no matukũ 40 matigaire gũkũ Nineve kũhang'ũranio. Nao andũ acio a Nineve magĩgĩtĩkia Ngai, makĩanĩrĩrithia atĩ kũgĩe hĩndĩ ya kwĩima irio, na makĩhumba nguo cia makũnia, kuma o ũrĩa mũnene wa othe o kinya ũrĩa mũnyinyi wao othe. Nacio ndeto icio igĩkinyĩra mũthamaki wakuo kũu Nineve, nake agĩũkĩra akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na akĩaũra nguo yake ya ũnene, akĩhumba nguo ya ikũnia, agĩgĩikara thĩ mũhu-inĩ. 7. Ningĩ akĩanĩrĩrithia ũhoro, akĩũhunjithia Nineve guothe, igũrũ rĩake we mũthamaki na andũ a gwake arĩa anene, akiuga atĩrĩ, menyai gũkareka mũndũ o wothe kana nyamũ gwata rũũru rwa ng'ombe kana rwa mbũri irũme kĩndũ. Itikanarĩithio kana inyuithio maĩ, tiga o kwĩhumbwo makũnia. Andũ mehumbe o nacio nyamũ ihumbwo, na gũkaĩrwo Ngai na hinya. Ĩni, mũndũ o wothe nĩagarũrũke atige mĩthiĩre yake ĩrĩa mĩũru, ona maũndũ ma ũhinya marĩa me moko-inĩ make. Nũũ ũĩ kana Ngai nĩangĩgarũrũka ericũkwo, atigane na marakara macio make mahiũ ũguo, tũtige kũninwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũrũgame kanitha tũine rwĩmbo 185 nĩgetha twĩharĩrie kũigua ithomo rĩu rĩngĩ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ. Ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua mathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ. Ndũkareke igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ. Wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma, no theri wayo ũgatuĩka nduma. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ. Ndũkareke igai rĩtabuthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki. Ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ. Ndũkareke igai rĩtabuthaga. Tũigua ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 3 kamũhari ga 14 nginyaga 22. Kũguũrĩrio 3 kamũhari ga 14 nginya 22. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Laodikia mwandĩkĩre ũũ: ũguo nĩguo oiga we Amen, o we mũira ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wa ma, ũrĩa mwambĩrĩria wa ũũmbi wa Ngai, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki. Kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki. No tondũ ũkĩrĩ mũraru, ũkaaga kũhiũha na ũkaaga kũhora-rĩ, ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa. Ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa. Tondũ ugaga atĩrĩ, niĩ ndĩ gĩtonga, ngagĩa na indo, na ndirĩ kĩndũ njagĩte.
na ndũĩ atĩ we nĩwe mũthĩnĩki na wĩ mũmocu na wĩ mũkĩa na wĩ mũtumumu na wĩ njaga. Tondũ ũcio ngũgũtara atĩrĩ, atĩ ũgũre thahabu kũrĩ niĩ, ũrĩa mũtherie na mwaki nĩguo ũtonge, na ũgũre nguo iria njerũ nĩguo wĩhumbe, thoni ciaku cia gũikara njaga itige kuonekana. Ona ũgũre mũthaiga wa maitho wĩhake maitho nĩguo wonage. O arĩa othe nyenda nĩndĩmarũithagia na ngamaherithia. Tondũ ũcio no kĩgĩe na kĩo wĩrire. Atĩrĩrĩ, nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa. Mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũra mũrango, nĩngũtonya harĩ we, ndĩanĩre irio nake, nake arĩanĩre naniĩ. Ũrĩa wagũtorania-rĩ, we nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki hamwe naniĩ, o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndatoranirie, na ngĩikaranĩra hamwe na awa gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũcio nĩguo mwico wa gĩthomo. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, thengio nĩ gũtũthomera wega. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo, karatathi namba 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kuoke gũkwacithĩra arĩa memwo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai-inĩ mũkuo, na ringai-inĩ mũkũhingũrĩrwo. Mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩu cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi namba 30. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thĩarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, na ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro.
gotire ona umwe Jesu neo mathina maitu ne aretu tangaragia gotire na murata ta Jesu gotire ona umwe tunyitanire hamwe tuhoe ni undu wa thayo Ngai mwene hinya wothe na watene na tene ithe wa muthamaki wa thayo tugicoka na tukihuruka ni utuhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwihoka nĩrĩo tugiaga na hinya tuma tutwike andu a kumathaga thayo ningĩ tukenage tugicaria kihoto tunogore na utwaure maria mothe maturituheire ngoro-inĩ citu na utume miturire itu mbaraga thaka wa thayo waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Nikore oge muthingu take gotire ona umwe emwenyihia muhoreri take gotire ona umwe Jesu ne owe mathina maitu ne aretu tangoragia gotire na muratata Jesu gotire ona umwe tuhoe Ngai atuhe wega wake karatathi namba 33 twi hamwe mwathani ithe witu wa iguru mwene hinya na mutura muoyo we utumite tuone kiambiriria kia muthenya uyu mweru tutongorie na hinya waku munene niguo tutikagwe mehia-ini kana tuone ugwati ona uriku tutongorie maundu-ini maitu mothe na utume twikage maundu maria magirire maitho-ini maku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. O twi ngwataniro tuhoe ni undu wa bururi karatathi namba 34 Ngai mwene hinya wothe we uthamagira nduriri ciothe na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagiriire twakuhoya utongorie president witu na aria othe mateithanagia nake gutongoria bururi uyu nigetha hinya uria umahete mauhuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thi yothe na ni undu wa guturia gitio ugaciru na utheremu wa bururi witu na nigetha kanitha waku mutheru wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuhoere kanitha turio hamwe Ngai mwene hinya wothe we wiki kihumo kia uhoti itiriria bishop waitu atungatiri tha waku hinya wa roho waku mutheru nigetha maikarage wega nigetha magukenagie maitiririe imerera rathimo giaku tuhe maundu macio mothe mutuciriria na mututanthanirie Jesu Kristo atio. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Titogoturagia andu ngathaitha Ngai titogoturagia andu turugame kanitha tugoce mwathani tondu ni atwikite wega kwaya ukai tunyitanire hamwe twambararie Ngai tumwire ni agiriire ni undu wa maundu maria atwikiire utukinyiria mweri wa kenda ni kiama turingiire na koguo twina gitumi gia kumwambararia na kumucokeria ngatho ni tondu ni agiriire. Ndirerirwo ni mundu ndiraririkanio he muhunjia wahunjirie guku agitwira ati Ngai ndacokagia ciuria acokagia mahoya koguo riria riothe urenda undu tukamuhoya no ti kumuria mwathani wikio kana mwathani ni nginya ri no ni wega kumumenyithia uria ukwenda na ni okaga ihinda riake riagirira. Haleluya. Ngai uyu wanyumbire ndimwendete Ngai uyu wanyumbire ndimwendete Ngai uyu wanyumbire ndimwendete ndimwendete
mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, Nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũinĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, Nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩkũmwenda, Nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩkũmwenda, nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. ngĩmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, Ngĩmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, ngĩmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, Nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Baba nĩũkenaga hĩndĩ rĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. twanĩrĩre Na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arema twĩnĩ na nĩũtũiguaga, Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arema twĩnĩ na nĩũtũiguaga. tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arema twĩnĩ na nĩũtũiguaga, Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe arema twĩnĩ na nĩũtũiguaga. twanĩrĩre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. twanĩrĩre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. marĩtwa nĩ maingĩ mũhura wario wana ũrĩa kũnene, Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wario wana ũrĩa kũnene. marĩtwa nĩ maingĩ mũhura wario wana ũrĩa kũnene, Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wario wana ũrĩa kũnene. twanĩrĩre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. twanĩrĩre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. warikĩra ciama kana yagari rĩa andũ mage gwĩtĩkia, Warigĩra ciama kana yagari rĩa andũ mage gwĩtĩkia, warikĩra ciama kana yagari rĩa andũ mage gwĩtĩkia, Warigĩra ciama kana yagari rĩa andũ mage gwĩtĩkia. twanĩrĩre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. twanĩrĩre Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. jaba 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 nĩ Jesũ, Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. jaba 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 nĩ Jesũ, Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. jaba nĩ Jesũ, Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ. jaba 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 nĩ Jesũ, Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ, jaba yohotani jaba nĩ Jesũ, Jaba, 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 jaba nĩ Jesũ, jaba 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 nĩ Jesũ, jaba, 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 jaba nĩ Jesũ, nĩ tũmũmbararia tondũ nĩ jaba, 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 jaba nĩ Jesũ, na nĩtũkĩmũ nĩ jaba, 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 jaba nĩ Jesũ, jaba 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 nĩ Jesũ, jaba, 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 jaba nĩ Jesũ, tũmũhũrĩre hĩ tondũ nĩ jaba, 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 jaba nĩ Jesũ,
weoneka yore hinyana ndohotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku nĩũnengerete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli weoneka yore hinyana ndohotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku nĩũnengerete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai agũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ anokagwo ũrĩ o nĩmo ĩkanagĩria nduma-inĩ ũkakũndehere otherĩ waheire Isiraeli mwĩhoko mĩwero-inĩ ĩrĩa wamoirie mĩgate ta mbura ũkĩrehera ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ĩkanagĩria nduma-inĩ ũgakũndehere otherĩ nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku rĩki ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhatani njehererie thoni na ningĩ ũhumbe riri ũrĩa ũhumbaga rĩothe metanĩtio nawe nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ anokagwo ũrĩ o nĩmo ĩkanagĩria nduma-inĩ ũgakũndehere otherĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na ũgũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ anokagwo ũrĩ o nĩmo ĩkanagĩria nduma-inĩ ũgakũndehere tũhũrĩre Jesũ rũhĩ haleluya wambarario Ngai wa ngai ciothe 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 wambarario twakũgoca Ngai wa ngai ciothe twakũgoca Ngai wa ngai ciothe twakũgoca wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũndathime mũrũthi wa Juda mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũndathime na woka nĩngũgoca na woka nĩngũgoca ũkangoro na woka nĩngũgoca ũkangoro yakwa ũndathime na woka nĩngũkena ũkangoro na woka nĩngũkena ũkangoro na woka nĩngũkena ũkangoro yakwa ũndathime nĩwe warĩ na Musa ũkangoro nĩwe warĩ na Musa ũkangoro nĩwe warĩ na Musa ũkangoro yakwa ũndathime na woka nĩngũhona na woka nĩngũhona ũkangoro na woka nĩngũhona ũkangoro yakwa ũndathime mũrũthi wa Juda mũrũthi wa Juda mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũndathime shangwe na vigeregere kwa Yesu haleluya tawala maisha yangu tawala maisha
maisha yangu, oh, tawala ewe Bwana. Tawala mienendo yangu, Baba, tawala, tawala. Tawala mienendo yangu, oh, tawala ewe Bwana. Tawala kanisa letu, Baba, tawala, tawala. Tawala kanisa letu, oh, tawala ewe Bwana. Tawala watoto wetu, Baba, tawala, tawala. Tawala watoto wetu, oh, tawala ewe Bwana. Tigaware mwana wako keto enera, tosha goro yakwa nishikia hotire. Tigawaja kajera katere, mone meke kaga nigonyone wega. Igorore mahondo mawe wekai wekaga mageganya uyorete inya nanekyo ngoro yaku eyoire gekeno nikomenya de nawe wimutu wereri owahanire ngoro yaku Bwana niguo Ngai netwagotea rucini rwa muthenya wa umuthi. Gutire kendo kiega twendaga Mwathani tukaga, nikio Ngai nitũgũkwambararia nitũgũgũkumia Ngai. We Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe, we Ngai ũtwendete, we Ngai ũtwĩciragia meciria mega, we Ngai ũtũiguagĩra tha, we Ngai ũtũmenyagĩrĩra, we Ngai ũtũtũirie muoyo. Nitwagũtĩa rũcini rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wambararĩtwo igũrũ rĩa Ngai ciothe, ũnenehetwo igũrũ rĩa Ngai ciothe. Nĩkĩo Mwathani nĩtwagũkumia, oya mweke ũyũ wĩtware mbere ya Ngai, mũmenyithie ũrĩa ũkwenda rũcini rũrũ. Mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa irathimo ciake, mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make. Mwĩre nĩagĩrĩire, mwĩra Ngai nĩagĩrĩire rũcini rũrũ. Marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, marĩa ũngĩkorwo ũkĩmwĩhokera, hamwe na ithuĩ na nĩaratũthikĩrĩria. Nĩguo Ngai nĩtwagũtĩa rũcini rũrũ Ngai. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Ngai, thank you Lord, thank you nĩ ũndũ wa gũtũhonia Mwathani, thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba, thank you Ngai nĩ gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, thank you Ngai nĩ ũndũ wa thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, thank you Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We give you glory, O God. Thank you Mwathani mwega na mũigua tha, tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthathaiya na gũkũhoya na gũkũgoca. Thikĩrĩria ngoro-inĩ citũ Mwathani wega waku na ũnene waku Ngai. Rũcinĩ rũrũ wega Mwathani twoka o gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku kĩa ũnene Ngai mwega. Thank you nĩ ndungata ciaku ici ciũkĩte kanitha-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgoce twĩ hamwe, tũrathimwo twĩ hamwe Mwathani mwega. Thikĩrĩria maũndũ marĩa tũrakwĩra ngoro-inĩ citũ, marĩa me mĩtũrĩre-inĩ itũ, marĩa me bũrũri witũ, marĩa marĩ icagi-inĩ citũ Ngai. No tũrathime, no twĩke wega Mwathani mwega.
Ngai wĩ mwega atĩ ũtũhe mwĩrĩ rũciinĩ rwega ũgatũrathima ũguo tũhũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda. Aingĩ makomete marĩ mbĩrĩra-inĩ Mwathani. Ithuĩ Ngai mwega nĩ ũtũhete hinya na wathani wa kũhota gũka kũgocia rĩĩtwa rĩaku Ngai, na tũkauga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Thank you nĩ arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ marĩ na ndwari Mwathani, ona ingĩ irĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani Ngai, ona kũu mathibitarĩ-inĩ Ngai. Ngai mwega na mũigua tha, ũngĩũka no ũtũhutie na no ũtũhonie. Ũngĩũka Mwathani no twehererwo nĩ maũndũ macio ma ndwari Ngai mwega. Thank you nĩ ũndũ wa ndungata ciaku iria ciũkĩte gũthathaia rĩĩtwa rĩaku Ngai, makĩria mũthenya ũyũ wa Sunday. Nĩtũkũgoca rĩĩtwa rĩaku tũkĩmenya we nĩwe wagĩrĩire kũgocagwo, we nĩ wagĩrĩire gũtũũrĩrwo mahinda-inĩ marĩ mothe. Tũkĩte tũrĩ na ihoya rĩmwe Mwathani, ũtũohere mehia maitũ, ũtũthikĩrĩrie Ngai mwega. Twĩtukanĩtie maũndũ-inĩ maingĩ ma gũkũ thĩ Ngai, no ũrĩa wothe woka nenyi harĩ we na gwathĩkĩra nĩ ũtuĩka wa kũmuohera na kũmũhonia Ngai. Twagĩtĩkia Ngai mwega nĩ ũgũthiĩ ũgĩtwĩkaga wega, tũkĩririkana ona bũrũri ũyũ witũ Mwathani, tũgĩcakaya nĩ maũndũ maingĩ matũhinyĩrĩirie, maũndũ ma economy, maũndũ ma inflation, insecurity, ona uncertainties iria ciĩkuo Mwathani, makĩria nĩ maumĩrĩra marĩa twetereire ma rũciũ na matukũ marĩa magũka Ngai. Thikũ ihĩtũkĩte tuonete ũgĩthamaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tuonete ũgĩthamaka mĩciĩ-inĩ, tuonete ũgĩthamaka ona makanitha-inĩ Ngai. Mahinda matarĩ kũraya Mwathani tũragũmĩirwo nĩ COVID, na rĩu atĩ nĩ ithuĩ twĩ kanitha-inĩ na twĩ cikaro iria ingĩ itũthiaga mawĩra-inĩ maitũ, tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũtũhonetie, nĩ ũtũninĩire mũrimũ wa COVID. Ona rĩu no tũrona itu rĩrĩ rĩ mbere itũ Ngai, nĩ ũkũrĩeheria na nĩ tũgũthiĩ tũkĩenjoyaga thayũ na ũgitĩri, ona ũgacĩri wa rũrĩrĩ rwitũ na ũgacĩri wa kanitha. Twagĩũka mbere yaku Mwathani, ũtũiguĩre tha. Tũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria ciugo ciaku, gũina ona gũkũrutĩra iheo, tũrathime kuma mĩciĩ-inĩ itũ Ngai. Arĩa mataraigua wega, arĩa megũkuhĩ na kũraihu Ngai, mathikĩrĩrie no hingie kwenda kwao Ngai. Thank you. Na nĩ arĩa matũroraga online, nĩ kanitha mũnene Mwathani, o we mwene wa ũthondekire, marĩ kũu mĩciĩ-inĩ na kũrĩa kũraihu ona nja wa bũrũri Mwathani, maririkanage Ngai. Nĩ maririkanaga kanitha na njĩra nene, nĩ maririkanaga family ciao, nĩ maririkanaga ona mawĩra mao Ngai. Kĩmatuge no marathime Mwathani mwega. Thank you nĩ ũndũ wa ndungata ciaku atungatĩri na leaders, ona arĩa othe ũhete wĩra kanitha-inĩ waku Ngai, na makĩria ona Kristiano othe arĩa magũ-support wĩra waku, ũmaige me moko-inĩ maku mahinda-inĩ marĩ mothe. Gĩtũrathime gĩtũtongorie no tũhe thayũ waku, o wega-inĩ na ũtugi wa mũrũ Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũamũthĩrĩ cia gũtũigana no ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa itũtwahagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you. Mawĩko maku Ngai nĩ makenagia mũno, ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na nene athio nake ndĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ itho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Baba ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona
nenie Ochikago maondo mega tondone onyendete ingekweyo kanjohera na okarigonero derireria gugutokia ana nena wewe ngaima indebode ogwane gudiejoe peidhawa kwa moromu nowenye jothereirie nakonengera ngorwe notaigo guna itheru nanowenye jetereire naturume. Kama kuna watu wa 10%, watu wa birthday wakuje. Dutaraga meya mothe maria dehitie tene guhoyaga ujohere afawoka johera ugathabia niegathera getekerekanewe derireria gugutukia ananena wewe ngaima indebode ogwane joe weidhawa kwa moromu nowenye jothereirie nakunenge rangorwe notaigo kuna itheru nanawenye jetereire aturume kangai. In a time ambayo unampatia Mungu anything, it is out of generosity yake, because we serve a generous God. Na St. John's, I don't know kama mshaiona hivyo ya kwamba Mungu amepatia watu commitment ya kuruta indo siao nyondo wera wangai, either through 10%, either through the daily offering, either through those birthdays ambayo na anniversaries ambayo waga tuna celebrate, or even donations. Nilikuwa nasoma history ya hii kanisa for so many years. Those days, wakati makanisa zingine hazikuwa zinajua kupeana nikokoreko kwena a seed of giving in this church. Ni kwa sababu nyinyi ambaye mko hai kwa wakati huu, mababa zetu, our grandfathers, wali plant a seed. The foundation of this church is founded on that. Tondo walikuwa watu so generous, walikuwa watu ambao walijitolea when the resources were so few. Na kwa hiyo nyinyi kwa wakati huu weji evaluate commitment yako, korutaindo yako, is it compared na back to our forefathers wakati walikuwa wanajenga hii kanisa? Is it compared na wakati ambapo walikuwa wanajitolea when resources na value ya manyumba vile ilikuwaga chini? Now one of the things ambaye ninajua na Mungu ni kwamba you love God. When you have that passion ya kuenda nkai nyondo wa magagania maingie muno thini wa mutorere waku. If God have done a miracle in your life, then you have a reason ya kumtumikia Mungu na kumtolea vitu zako. So ili ndiposa niweze kuomba. Nilikuwa naongea huko kwa hall kwa wale vijana ambao wanakujaga, tunawaombea, wana struggle na so many things. But one of the things ambayo nilikuwa nimewauliza ni kwamba right now kuna watu ambao wana spend millions, a lot of money, kwa sababu ili ndiposa wapate hewa. Wako kwa ICU, hawawezi kubreathe, hawawezi kumove, miguu zao hawawezi reason. And then halafu nikawauliza swali na nitawauliza the same before niwaombeni kwa mchungaji wenu. How much umelipa ili ndiposa uweze kubreathe siku hii ya leo?
how much umetoa, ili ndiposa umove miguu zako, umove mikono zako. How much have you paid, ili ndiposa uwe na that flow ya appetite ya kukula breakfast, ya kukula lunch. And this is the same question ninajiuliza nikiwa mchungaji. Among so many people kwa hii congregation na wale wanatuangalia online, Mungu wetu wa mbinguni, hawa wapendwa wametoa 10% yao wakiwa na thanksgiving dhini wangorosha yao kwa sababu ya miracles ambayo Mungu amewafanyia katika maisha yao, wakiwa na testimony of the great things. Umewapatia good health, umefanikisha masomo ya watoto wao, umewapatia tenants wanalipa in time, na some of them wanakwama saa zingine na pesa and then wanatusurprise, wanaziachilia hizo pesa, and many other things. Na businesses umezibless na zika survive the difficult seasons, oh God. But also kuna ule ambaye amepiga magoti hapa na amesimama anaomba Mungu tu, kama ungesikia maombi yangu siku hii ya leo, kwa sababu niondo haruo nene mno, ile ambaye anapitia kwa mwili, kwa joints, akiteswa na arthritis, akiteswa na pressure, kupanda kushuka. My God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu tondongai ndokora kwa na dustbin ya mahoya mwathani wigo mahoya maitoto ndo ngai mwega. The some parents wako hapa ambayo wanaomba kwa sababu ya watoto wao, niondo wa Mungu kuwaokoa katika mikono ya shetani. God, we pray ya kwamba Mungu waokoe watoto wetu negatha tumenya ati tuengai tutungata kangai oigwa kama hoya. And I bless ndio dukata ya ngai, I bless the 10% ambayo mumetoa. I bless the work of your hands, and I pray that you may continue to want blessings in your life. Ukitoka ukiingia ngayarathime wira wa moko maku, wira wa moko maku ugashire iweze ku prosper kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na nawa bless katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you so much. Asante. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. RZ ume give up. Kuna watu wa 10%, kuna watu wa birthdays, kuna watu wa anniversaries. Haya, watu wa anniversaries, watu wa birthdays, watu wa birthdays. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Bobo, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Bobo, happy birthday to you. Kwa sababu siwezi kukuombea peke yako, unataka nimuite auntie ama mama? Auntie. Auntie, kuja usimame na mtoto. Happy birthday to you, happy birthday dear Bobo, happy birthday to you, happy birthday dear Bobo. Kwa sababu ya huyo mtoto ambaye Mungu kwa wakati huu ana celebrate her birthday, Lord, tunaomba ya kwamba Mungu umbariki, tunaomba ya kwamba Mungu umpatie miaka ya kuishi, miaka ambayo iko na furaha, miaka ambayo iko na mafanikio. Tunaomba ya kwamba Mungu umsaidie, Mungu kwa wakati huu akiwa msichana ambaye wako kwa shule. We pray God for the success of her education, and especially through the mentorship ya auntie ambaye ni mwalimu munene muno thini wa government.
I pray God ya kwamba Mungu wasaidie, wawezeshe Mungu, so that this mentorship itweke so successful, aweze kumsaidia huyo mtoto aweze kuachieve the goals and the objectives of her life. I pray God for good health. I pray God Almighty ya kwamba Mungu uonekane kwa kila njia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na nikiwa mchungaji wake ninambless na hii donation ametoa kwa sababu ya birthday, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku, thengio Ngai, thengio Ngai. Kuna harvest ambayo imetolewa hapa, kuna eggs, kuna mahindi. Tunaibariki katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu ukitupatia mashamba na ziwe na chakula tunafurahia. Ukitupatia mifugo ambazo Mungu zinatoa maziwa, zinatoa mayai, Mungu tunakushukuru. Na kwa sababu ya watumishi wako ambao wameleta kwa altar thanksgiving ya harvest ya mahindi na mayai, tunaomba kwamba Mungu ubariki kazi ya mikono yao, ubariki hizo mashamba zao, ubariki hiyo project ya kuku, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kaituhurire Jesu rohe tondu ni tuthiete wega na nginya hau tukinyite, ti theru no tuge ni turathimitwo. Twi mweri wa kenda na tungirora thimu itu ya mweri wa kenda irauma Joshua 1 hau kenda, ithomo riria rigukorwo gitutongoria mweri wa kenda. Twiririkanie ikauga atiri, githe ti ni ngwathite we gita o kugia na hinya na umiririe muno, ndukanetigire ona kana umake, ni undu Jehova Ngai waku e hamwe nawe handu o hothe haria urithiaga. Bwana asifiwe. Koguo tugie na hinya andu a Mwathani, maundu ni maingi maria turaigua, maria tureyonera, no tondu Mwathani e hamwe na ithui, tugie na hinya thiini wake na tumiririe, ni tondu ni Ngai mwihokeku. Haleluya. Kwaya ukaimugoce Mwathani na rwimbo. Ndihokete Ngai utahotagwo, hinya wake mwenyenyagia irima, ucio niwe gutura ndungataga. Ndihokete Ngai utahotagwo, hinya wake mwenyenyagia irima, ucio niwe gutura ndungataga. Yahotanagira mogwati-inĩ mothe na mĩrimũ yothe niwe ũhonagia. Ndĩhokete Ngai ũtahotagwo, hinya wake mwenyenyagia irĩma, ũcio niwe ngũtũũra ndungataga. Ndĩmwetagĩrĩra itegũthethũka, tondũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ndĩhokete Ngai ũtahotagwo, hinya wake mwenyenyagia irĩma, ũcio niwe ngũtũũra ndungataga.
Thank you muno kwaya nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwega magĩikaraga thĩ nĩ tũkũmenyithio maũndũ marĩa mekuo nĩgetha tũcoke twĩharĩrie kũruta iheo citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũigue mũiganĩire nyũmba-inĩ ĩno ya Mwathani. No tũkorwo twĩrĩ na ageni rũgama please kwaya. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. Wĩigwe wĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto wamũkĩre usikinye mũciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. Karibu sana. Services citũ ihana toũ One Hour with God ĩrĩ okuo Tuesday kuma thaa 1 kinya thaa 2. Nao senior citizens nĩ magathoma gũkũ Jumatano thaa 3. Atumia nĩ magathoma kwa mũtigaire Henry Ngigĩ rũciũ. Atumia mũnyite hau tũgathoma rũciũ kwa mũtigaire Henry Ngigĩ rũciũ thaa 8. Na nĩ mũkũrio inyuothe atumia mũtigwo thutha wa gĩthomo. Na nĩ mũkũririkanio Vicar's Day ĩrĩ okuo kiumia. Naguo Teens Mentorship Day ĩkuo mweri 17 ũyũ tũrĩ kũrĩa Kĩahuria Parish na ĩkambĩrĩria thaa 3. Na Vicar na Parish Council ya ACK Kĩgumo nĩ matwĩtĩire anniversary yao ya mweri 10 na nĩ magakorwo na kũngania kwa mbeca nĩgetha mahote gwaka parish offices. Anniversary ĩgakorwo mweri 9 mweri wa October. Mweri 9 October thaa 4. Na target yao nĩ milioni 2 na nĩ mwĩtĩtwo. Na Vicar na PCC na organizing committee ya kanitha wa St. Mark's Church nao nĩ twĩtĩire retirement ya Jennifer Jerry Shege ĩrĩa ĩgakorwo kuo kiumia mweri 11 kũrĩa ACK St. Mary's Gure
kuma thaa 4 na nĩ mwĩtĩtwo na akamũhoya mũmũhoere. Ithuĩ bamĩrĩ ya mũtigaire Julius Gĩtaũ nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Kiraĩ Gĩtaũ kana kamwana Wanjatha-inĩ Mwĩmuto kĩrĩa kĩronekanire kũrĩa KU, na nĩ tũkũmwĩhoya tũnyitanĩre na ithuĩ mahoya ma gĩthomo kĩu ũmũthĩ thaa 9. Na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Mwĩmuto, namba yake nĩ 193. Mathiko nĩ tũkũmemenyithia thutha-inĩ. Nĩ niĩ wanyu John Kĩbugi. Nĩ harĩ kĩmenyithia kĩngĩ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Henry Ngigĩ Mũngai wa Mwĩmuto, Njatha-inĩ Village, Kiambu County. Mahoya ma kũharĩrĩria mathiko marakorwo gwake mũciĩ o mũthenya, na nĩ gũkorwo na gĩmuthĩ thaa 8 na nĩ mũrĩtio na gĩtĩo mũnyitanĩre nao. Nĩ Kamau wa Tharĩki ũheanĩte, na nĩ maroiga mathiko magakorwo kuo Jumatano kũrĩa gwake mũciĩ thaa 5. Hahe kĩmenyithia tũtũmĩirwo nĩ Honorable Anna Nyoka Vigathesha, akiuga nĩ aramũcokeria ngatho nĩ ũramanyitanĩire nake ona hĩndĩ ya campaign. Akiuga kĩroto gĩake kĩrarĩ ũhoro wa young men na young women, mũno mũno nĩ ũhoro ũcio wa ndawa na njohi. Akĩmũhoya mũthiĩ na mbere kũnyitanĩra, na no egũthiĩ na mbere na gũteithia ciana icio nĩ ũndũ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Na akiuga tweterere matokeo ũrĩa mekuma, Ngai nĩwe ũgũkĩathana. Mwathani amũrathime na mwĩke wega na amũhe kiumia kĩega. Onawe Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Ndĩtĩrithie hanini nyamũ ĩyo yerwo ya teens. Twĩ dinarĩ kĩvĩcĩko na kĩahuria mweri ũcio wa 8 ũrarĩ wa ũmisheni, na koguo nĩ twabangĩte nĩ tũgũkorwo na mũthenya wa kwarĩria ciana citũ cia teens nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo. No nĩ ũndũ wa ithurano nĩ twacenjirie, na tondũ nĩ mekũhinga kuma mweri 14 nĩkĩo tũrabangire gũgakorwo na mũthenya ũcio wa kũmarĩria juma ya mweri 17 kũrĩa kĩahuria. Na hatirĩ kĩndũ mararĩha ciana ciothe cia kuma mĩaka 12 nginya mĩaka 18. Mena andũ arĩa magakorwo makĩmarĩria nginya mathĩna marĩa makoretwo twĩnamo kana andũ menamo ma meciria. Kwĩna aria maharĩrĩirio nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Koguo aciari mũkahe ciana rũtha juma ĩyo, tũgathiĩ tũtinde nao kũrĩa kĩahuria, na nĩgetha tũgerie ũrĩa tũngĩmathara nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩgiĩ ciana ingiuga nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũkoretwo mũkĩhe ciana, na tũkoretwo na gathĩna kamwe thĩinĩ wa Sunday school. Ciana nĩ iraheo mbeca, mwana akaheo mũhothi wa kĩbaũ, agokaga kwĩra njĩrirwo hothe 10 na rĩo 10 nĩ rĩakwa rĩa kũrĩa, kana 10 nĩ rĩakwa. Wĩmenya kana nĩma kana nĩ maheni. Rĩu aciari nĩ ndĩramũhoya na nĩ ngwĩrĩtwo ũguo nĩ arimũ, tafadhali tũtige kũmenyeria ciana ũhoro wa kũmera macokie change mũciĩ, na twaria na athuri a kanitha rũcinĩ nĩ ndĩmahoire kana no metĩkĩre tũcokie cai ũrĩa tũraheaga ciana, na vice chair na gĩkundi gĩa athuri a kanitha nĩ metĩkirire ũhoro ũcio wambĩrĩrie mũthenya wa kiumia, nĩgetha tũnini ũhoro ũcio wa kuga njĩrirwo thiĩ ngĩrĩaga indathi, nderirwo thiĩ ngĩrĩaga mũthiguiti tondũ ndikũnyuĩte cai rũcinĩ. Koguo onawe mũciari ũngĩigua rĩngĩ no wende ũgĩtũgũrĩra cukari kana iria, no wone mwarimũ wothe wa Sunday school kana mũthuri wa kanitha, na nĩ mũkũrathimwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Hau hangĩ nĩ twambĩrĩirie kwĩharĩria nĩ ũndũ wa Sunday school Sunday November. November ndĩrĩ haraihu, hakuhĩ, na koguo nĩ ndĩramũhoya aciari mũthenya wa juma mũkahe ciana thaa 9, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũkĩrutaga o kahora o tũkĩharagĩria mũthenya ũcio. Bwana asifiwe. Tũrũgame tũrute iheo citũ cia kwĩyendera,
tukiharagiria kuigua kiugo kia Ngai tuine rwimbo namba 238 utugi wa magegania. Utugi wa magegania ni wano kiri reriandare utumumu hingo kamaitho ni utugi wanyonirie gwitigera Ngai ukeni na guoya ngoro rirarete kirie mogwatine mageruno ona momageru nihotu ucio wiki yukaginya waku wathanine ajereire irathimo nyingi nihokaga kiugo giake moyo wakwa wothe na utugi watukinya rito lake nago tukigoca gaturume miaka ngiri ngiri na utugi watukinya rito lake nago tukigoca gaturume miaka ngiri ngiri. So askofu atuambia service ya leo ni wazee wa PCC watafanya kila kitu apart from kupeana blessings na kuombea 10%. So nataka mnipatie mzee wa PCC ambaye ataombea collection. RZ kuja. Yeah. Kafudhi anani bless waga akifanya hivi ninabarikiwa. Kwa hivyo yeye sio kuombea sadaka. We acha kutaja Kafudhi. Gaitsokia ngatho nĩ wega Ngai ithe wa Mwathani Jesu Kristo na makinya gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ baba mwega. Haha he mũhothi ngũneana moko-inĩ maku Ngai witũ tuĩke wa kũrathima mũndũ wothe waheana Ngai witũ coka ũtuĩka wa kũmuongerera ona kũmũhe hinya Ngai witũ na arĩa matanona mũthamaki wa thayũ ona umeke wega Ngai witũ mũthenya wa Sunday baba mwega ona magakorwo na kĩndũ mangĩgũcokeria ngatho o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu ndacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Mwarĩ wa Ithe witũ gũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiganio ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũyũ na ndũrĩ mũhoro ĩkaba ũyũ he kana ũhore thayũ ngoro-inĩ wa Jesũ nĩkuo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku nawe mũrũ wa Ithe witũ Jesũ arakũria njũĩ wĩ igweta atĩ wĩ muoyo
ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo nario kĩo waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ nario kĩo waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ nario kĩo waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ nario waku. Rekei tũhoe tũrũgamĩte ũguo. Ngai Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, thank you nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ wa Sunday wa kũigua kiugo gĩaku, ona wa gũkũhoya, wa gũgũtĩĩa na wa gũkwĩnyihĩria. Mwathani, tuoka tũbatarĩtio nĩwe, tuoka tũgĩgũcaria, tuoka ũtwarĩrie ona ũtũrute. Mwathani, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, kwĩyũmbĩra ona gwĩtũrĩria. Nĩũĩ ngoro citũ no kamenya marĩa marĩ kuo. Wĩgwata mĩciĩ itũ na marĩa tũtigire na marĩa matũrĩte kuo. Gũtirĩ ũndũ wĩ nduma-inĩ mbere yaku. Ĩtĩkĩra Ngai kwaria na ithuĩ ta ũrĩa matanya na wendo waku ũtariĩ igũrũ ya ũmwe witũ. Twarĩrie twakũhoya na makĩria Ngai, nĩ tũĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ wanagĩa ndũgũ na mehia. Twakũhoya Ngai, marĩa ũngĩtuona namo ũtũkirĩre, nĩgetha warie na ithuĩ tũgĩe ndũgũ nawe. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ikarai thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩngũgatha Mwathani ona niĩ nĩ tondũ wa kũnduranĩra na inyuĩ nĩgetha tũgĩe na kwarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ tondũ Mwathani ena gĩtũmi. Thengio mũtungatĩri nĩ gwĩtĩkĩra ngorwo tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Thengio PCC ona shirika kanitha. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩnyihia mũno nĩ ũndũ niĩ to niĩ njagĩrĩire, no ihinda rĩrĩa Mwathani akinyia nĩgetha twarie ciugo cia Ngai. Na igana marĩ gũkũ Sunday. Oya guoko nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ wega. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa twarĩirio nĩ maũndũ ma magegania na maũndũ ma goro na mega. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa ũrathire gwĩka ũrĩa twerirwo nĩ ateithĩkĩte. Na ũrĩa ũtekĩte, Bwana asifiwe, you still have time ya gwĩka. Ndiũĩ time yaku ĩigana atĩa ĩyo ya gwĩka ũguo twarutirwo, tondũ niĩ ndiũĩ kalenda yakwa nĩ nginya ha. Ona we ndũĩ kalenda yaku nĩ nginya kũ? Nĩ nginya ha. Mwathani agocwo. No nĩ wega gwĩka kĩrĩa twarĩrio na kĩrĩa twerwo thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ũndũ mũremi he Mwathani ti ta mũremi he mũciari. Mwathani agocwo. Ti ta mũremi he mũciari, Ngai nĩ makĩria. Twarĩirio horo wa mũtũrĩre mwega kana abundant life. Mwathani arogocwo. No horo ũcio niĩ noguo ndoka gwĩkĩra hinya ũngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ũhoro wa kanitha gũkorwo wĩ kuo, kanitha gũkorwo wĩ kuo ti wa ũndũ ũngĩ, nĩ wa andũ maikare mũtũrĩre ũcio twarutirwo. Ngai arogocwo. Kanitha
na indo iria ciothe ihũthĩrĩtwo nĩ andũ acio mũtungatĩri atũgwetera arĩa mathire magĩtũtiga na ithuĩ arĩa tũgũcoka tũtige nĩ kanitha ũrute wĩra wa gũkinyanĩria wendo wa Ngai kũrĩ andũ. Na Ngai ndatũmbire tũkagiĩka. Hallelujah. Ngai atũmbĩte na agatũharĩria nĩ tondũ wa maũndũ mega. Ithuĩ tũtirĩ gũkũ thĩ nĩgetha tũherithio. We are here to enjoy. Praise the Lord. We are here to enjoy. Na yeshugo ndiũ kana nĩ mũndũ wandutire atĩ thĩna wakwa nĩwe. We nĩwe thĩna wakwa. Na we nĩwe gĩkeno gĩakwa. Kana nĩ amakũiyaga gwaku rĩrĩa wakora gwĩkũiye. Oro wakora ngui ĩkuĩte thaburia kana mbũri. Mwathani agocwo. Ũkoraga andũ nĩo mokire gwaku meka atĩa? Maiya. Na ningĩ ũgacoka ũgakora andũ acio no moka ningĩ gũgũtegera. O andũ. Kana nĩ tiguo. Akorwo kwĩna kĩeha wĩna kĩo tamenya ti nyamũ itũmĩte ũgĩe na kĩo. Nĩ andũ. Tarĩu bũrũri witũ ũkirĩte ihoru nĩ ũndũ wa andũ. No rĩkena bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wao. Praise the Lord. Nako nĩ ũrĩũrĩo nĩ toro gwaku. Morĩũrĩo nĩ ũndũ wa andũ. Nako nĩ ũrĩkoma wega ũrĩkoma nĩ ũndũ wa andũ. Hallelujah. Tono marĩũka gũkũra kĩhingo gwaku na ningĩ macoke moke mathondeke. Makwĩrĩre twagũtiga koma. Ngwenda kuga atĩrĩ maũndũ marĩa ngwenda kwaria kana marĩa tũkwaranĩria na inyuĩ no marĩa ndĩrekĩra hinya ũhoro ũrĩa twarutirwo Sunday. Na nĩguo twarĩrio twathomerwo thĩinĩ wa Nineve. Thĩinĩ wa Nineve nĩ gwakinyire ihinda magĩka maũndũ kinya mũtararĩko gĩkinya igũrũ kwĩ Ngai. Na rĩrĩa mũtararĩko mũru wakinyire igũrũ kwĩ Ngai agĩtũmana. Na nĩ hwahũthĩrire Jona. Kwambĩrĩria chapter 1 nĩ ũgũkora Jona rĩrĩa atũmagwo. Na Jona atũmwo akarega gũthiĩ kũrĩ andũ acio. Akambĩrĩria kuoya thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa agĩthiaga kũũra. Ndagatwarĩre andũ acio report. Na ũngĩenda kũmenya kĩrĩa gĩatũmaga age gũthiĩ kũmera nĩ arĩtie akoiga andũ. No niĩ ndĩrenda tũrore chapter 3 ĩrĩa hana tarĩ we ĩrĩkĩtie. To haratigara chapter 1 ya 4. No ĩno chapter 3 nĩ watũmirwo ũrĩa kerĩ. Jona agĩtũmwo ũrĩa kerĩ nĩ Ngai. Akĩrwo thiĩ itũũra rĩa Nineve ũmagũtũkĩre kana ũmagũthũkĩre ũmere na hinya. Ũmere atĩrĩrĩ. Ciatigara thikũ cigana ũna ndĩkũng'aũranie. Mwathani arogocwo. Ũmere no mere tondũ Ngai ndenda gwĩka ũndũ oro ũguo tondũ nĩendete mũndũ. Na rĩrĩa athire agĩkĩmera ũndũ ũrĩa ũngenagia na ũrahotaga ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Na ũrĩa ingĩenda twĩrute ũmũthĩ no ũhoro ũyũ tondũ ndikwenda tũthiĩ mũhari kwa mũhari. Nĩ makinyĩrio report nĩ Jona rita rĩa kerĩ. Tamenya nama nĩ metĩkĩrire. Hallelujah. Na metĩkĩra ũndũ ũrĩa ũrangegagia kana ũngĩkũgegia thĩinĩ wa maandĩko macio. Ciugo iroiga atĩrĩrĩ. Kinya mũthamaki agĩtĩkĩra gũikarĩra mũhu na nguo cia ũthamaki. Hallelujah.
agitikira kwenyihia na gwitikira ati niguo Ngai nitwihitie nitwikite na nitukwihitie na nitukuhoyo turekere. Magicoka magithie to an extent ya kuherithia nginya nyamu ciao, mburi na ng'ombe itingĩarĩa irio nacio irio, andũ makehinga kũrĩa irio na makeherithia nginya nyamu ciao, na nyamu nĩ itiamenyete mehia nĩ marĩkũ mekĩtwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ciaumire. Andũ akorwo nĩ ciarĩaga mũthenya ũcio itiaheirwo irio nĩ ũndũ wa andũ, no mũthamaki na andũ a kũu, na agĩthiĩ kinya akĩra andũ arĩa athanaga nao kũu guothe, akĩmera mwĩtĩkĩre twĩrire mehia maitũ. Na kwanja aingĩrire kinya ũmĩceni-inĩ mũthamaki. Bũrũri ũcio waingĩrire into cost ya gũtambũrũkia kiugo kĩa Ngai kana injiri kana message ya Ngai, atĩ wabici ciothe kuma Mombasa kinya kũrĩa kona ciothe akorwo nĩ bũrũri ũyũ witũ, andũ makinyĩrio ndũmĩrĩri ya kwĩrira na kwĩhinga na kwĩima irio na nyamũ iherithio o nacio ta gĩtĩo gĩa gũtĩĩa Ngai. Na metĩkĩra, ciugo iroiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩigua agĩtĩkĩra kũmarekera. Hallelujah! Agĩtĩkĩra akĩmarekera, matigana kũninwo. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũrĩa twathomerwo ithatũ, na ndikwenda kũmĩaria mũhari kwa mũhari, no message nĩ atĩrĩrĩ, kũguũrĩrio ĩraria karia ĩrawĩta kanitha, na ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ itũmi iria twĩrũgamagia nacio ithuĩ ta andũ. Ĩrauga aya nĩ mararega, nĩ andũ a kũrega kwĩrira, na itũmi iria itũmaga marege, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, amwe nĩ ũtonga ũrĩa monaga na maitho mao, maũndũ marĩa ũkoragwo namo makũhana ta wanyitire thĩ, ũkĩona we ta wakinyire, magatũma tũremere Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ hoyaga rĩmwe nĩ hoyaga kinya indo ithire. Bwana asifiwe. Akorwo mũtoka waku nĩguo ũgatũma ũthiĩ kwa ngoma rĩ, what is it for? Niĩ nĩ hoyaga ũguo. Mwathani agocwo. Angĩkorwo mũtoka waku nĩguo ũgatũma ũingĩre kwa ngoma rĩ, nĩ waki ndũthiage magũrũ. Angĩkorwo nyũmba ĩrĩa ũkomaga nĩwe ĩgatũma ũkaga muoyo rĩ, nĩ yaki. Kaĩ muoyo ũyũ wa ihinda rĩigana atĩa? Mũtũrĩre wa gũkũ thĩ rĩ, nĩ wa ihinda rĩigana atĩa? Mũtũrĩre wa tene na tene rĩ, nĩ wa ihinda rĩigana atĩa? Mwathani agocwo. Common sense. Mwathani agocwo. Niĩ ndanahoya onakorwo nĩ resources cia indo iria ciũkaga nĩgetha ithũkie ciana citũ, niĩ nĩ hoyaga itigoke. Nĩ hoyaga resources icio ciume. Ndiũ kana nĩ hoyaga ũru mũtungatĩri wakwa. Yes. Akorwo mũhuko waku nĩguo ũrĩgũragĩra mwana wakwa bangirĩ, I can pray mũhuko ũcio ũthire. Mwathani agocwo. Kawe wĩna tha, mũndũ ũcio ena tha na mwana waku, mũhuko ũcio ũngĩaga mbeca cia kũgũra bangi, your child is safe. Hallelujah. Nako nĩ hoyaga ũru, nĩho ndahoya mũtungatĩri wakwa, he can correct me. Yes. Kũguũrĩrio ĩrakiuga atĩrĩrĩ,
andũ amwe manomia ngoro ciao nĩ tondũ wa indo iria manahana tarĩ cio ciatuĩkire ngai yao. Niĩ ndirenda kuga nĩ mbia tondũ nĩ njega. Niĩ ndirenda kuga nĩ manyũmba githĩ timo tũkomaga. Mwathani agocwo. Ndirenda kuga anything kĩrĩa gĩothe kĩngĩgirania nawe na ũthamaki wa Ngai nĩ kaba kĩngĩthira ũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Nĩho Mwathani athiĩte akĩaragia akiuga atĩrĩrĩ, angĩ nĩ ũũgĩ, we nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, but ciugo cia Ngai iroiga atĩrĩ, we ndũĩ wĩ mũkigue, we ndũĩ atĩ niĩ nĩ mũheani wa ũũgĩ, no wĩtuaga we nĩwe ũĩ mũno. Kũndũ akinyaga akaria na Ayubu akamũragia ciũria, Ayubu imwe akagegeara nĩ gũcokia. Mwathani agocwo. Na ndiũĩ kana nĩ mũraigua, kana nĩ kameme gaka nĩ mũraigua, kũu thutha nĩ mũraigua. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ ngũiguaga gĩtinatinia rĩngĩ, na ndingĩenda wage gũkinyĩrwo nĩ message. Mwathani agakĩaria koiga atĩ angĩ nĩ ũũgĩ, ona gate mũũgĩ mũno, angĩ nĩ ũtonga, angĩ nĩ maũndũ matiganĩte marĩa managiria wĩtigĩre Ngai na ũtĩe Ngai. But I thank God, mũthamaki ũyũ ndonire ũthamaki. He surrendered ũthamaki, akĩamba akĩehera wabici, akĩamba akĩeheria ranch, akĩamba akĩeheria kinya supper for the honor of God. Mwathani agocwo. Agĩtĩa Ngai na akĩra bũrũri wake, rekei tũinamĩrĩre Ngai ũcio ũngĩtũnina na nĩgetha tũiguĩrwo tha twĩko wega nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ithuĩ ta kanitha wa Mwĩmuto. Mwathani agocwo. No ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, kanitha wa Mwĩmuto no wĩime. Tau no twĩrane tũmobilize tũtikũrĩ ũmũthĩ. We pray. Gũcia unity ĩyo no yage. Unity ĩyo no yage. But that was a national unity. Na ithuĩ twĩ ka fraction kanini mũno ga Kenya, ona ka diocese. Ithuĩ no tũnyihe mbere ya Ngai. Tondũ rĩrĩ, can we count ourselves clean before the Lord? No twĩtare andũ atheru mbere ya Ngai. No. No twĩtare andũ ega mbere ya Ngai. No. Nako no twĩtare andũ ega rĩ, kanĩkĩ twĩna maũndũ maritũ maratũritũhĩra gwitũ mĩciĩ. Tondũ harĩa hothe Ngai athiaga, kana harĩa hothe Jesu athiaga, he used to do good. Waku no maũndũ mega mekĩtwo, mũtinjokerie. Waku no maũndũ mega gwĩkĩtwo, nĩki? No sacrifice mwĩrane na family yaku tũtikũrĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Kamau witũ. Mũnyuĩre ũrĩa aranyua, anga nĩ tũrĩ mũkora barabara. Mwathani agocwo. No twĩ sacrifice, twĩime ranch just because of our brother. No twĩ sacrifice, twĩime nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ. Kũrĩa wĩna weakness, o step up. No twĩ sacrifice, niĩ na family yakwa nĩ tondũ wa harĩa tũrĩ, nĩgetha Ngai atũririkane. Mwathani agocwo. Ũguo tũtingĩendwo, shaitani ndangĩenda tũmenye ũguo. No Mwathani nĩ aratwĩra, if we would sacrifice ourselves for anything and in one unity mbere ya Ngai, no tuone maũndũ ma magegania magĩkĩka. Hallelujah. Hihi rĩ,
kanitha ũyũ tondũ nĩ warutĩirwo wĩra ũrĩa wothe warutĩirwo nĩgetha mũkũria agoka gakua kaigua ciugo cia Ngai rĩ, do I use that? Kana nĩ ndĩreyũragia rĩmwe, na nĩ wega twĩyũrie wĩra ũrĩa wothe ũrutĩtwo nĩ kanitha ũyũ rĩ, no ũtũme, no ũhũthĩre ũkonana na Ngai. No ũhũthĩre resources iria ciothe investĩtwo nĩ kanitha ũyũ, ndũkanoime ũguo. Mwathani arogocwo. Kwa investirwo nĩ andũ kinya ũtoĩ because of you. Mwathani arogocwo. Andũ ũtoĩ ona matioĩ mũkũria kana agakorwo gũkũ, but they invested. Ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene. Athuri a kanitha mekuo mũthĩ magĩcitia kanitha ũyũ just because of your life, because of my life, and because of any one of us life. Ti tondũ wa ũndũ ũngĩ, gũtirĩ kũndũ tũretwo tũkagaĩrwo mĩgũnda kana kũrĩa kũngĩ. It's just because of you ũkagaya ũthamaki wa igũrũ. Nĩ ihinda ritũ tũkĩũrie nĩ atĩa tũgwĩka as a family, as a church, as a community, nĩgetha Ngai atũkĩre bata ũrĩa twĩnaguo. Tondũ rĩrĩ tũtagĩikarĩte abundant life ũrĩa twarutirwo Sunday, githĩ tiguo mwanjĩra, tiguo mũikarĩte, ona niĩ atakĩrĩ guo njikarĩte. Mwathani agocwo. Yes, but nĩ atĩa tũgwĩka, wĩharĩirie gwĩka atĩa? Nĩ twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Is a matter of kwĩnyihĩria Ngai. Ona korwo ndũĩ macio waneka, kana wekire wĩ mũnini, kana wekĩte rĩ, it's good you humble yourself before the Lord, na nĩgetha Mwathani atũcerere mĩciĩ-inĩ itũ, kanitha-inĩ witũ, matũũra-inĩ maitũ, na nĩgetha tũtungatwo nĩ Ngai ona ta bũrũri. Mwathani atwĩke wega na atũrathime. Kei tũhoe. Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we ũngĩnyihĩrio na tũngĩtĩkĩra ũũru witũ Mwathani, mũtugo waku nĩ kũrekanĩra. Nĩ twenyihia mũno Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhe wega waku, ona ũcoke gũtũteithia Ngai kũu gwitũ mĩciĩ. Ĩno message ndĩkae gũtuĩka oro ũguo Ngai. Ona message iria ciothe tũkoretwo tũkĩarĩrio Mwathani, gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo ũratũririkania nĩ tondũ witũ tũikarage wega na twarie na tũnua twitũ atĩ that is not the way we live. Tũteithie tũgwĩka atĩa, tũhe ũrĩa tũgwĩka na wendithie ngoro citũ, nĩ tondũ maandĩko maku maratwĩra gũtirĩ ũngĩũka kũrĩ we atagucĩrĩirio nĩ Ngai. Tũgucie Mwathani, ũtũteithie ũrĩa tũgwĩka, na nĩgetha tũikare mũikarĩre ũcio Mwathani ũratwĩra na ũratũruta. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Amen. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingi ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtandathimĩte. Ũguo nĩguo Ngai ekwendete tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani akĩndeithie na agũteithie, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũthingata na kũmwĩhoka na gwĩka kũringana na kiugo gĩake. Njĩtagwo Warira wa Wambui, na Mwathani nĩ ahonoketie na akamenyerera. Ndigwĩte gũcoka na thutha, niĩ no ndĩhokete Ngai na no ndĩmwĩtĩkĩtie, nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ ĩĩ
na amina. Mũgĩe na kiumia kĩega, nĩ twakena, mathaa maitũ nĩ mega mũno, koguo mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you. So PCC ni Sunday yenu ambayo mmehudumu, na mtu akifanya kazi mzuri anafaa kuombewa. Alafu the whole church tusimame. So watumishi ambayo mumetupatia wa lead kanisa, wana sacrifice, wame lead Sunday school leo, wame lead all our 3 services, and then on top of that wanakuwaga waki oversee zile kazi ambazo zinafanyika kwa this church. Kwa hivyo kutuweka mtu wa kanisa is not an easy thing, na kwa hivyo tunataka kushukuru kwa sababu ya hii Sunday ya leo ambaye Mungu ameweza kutusaidia in the whole diocese ya kwamba mmeweza kufanya services. Mungu, tunaomba kwa sababu ya watumishi wako. Asante kwa sababu ya calling ile ambayo umewapatia kuwatoa kwa familia zao, kwa zile kazi zote ambayo Mungu amekuwa akifanya, and even kuwapatia positions kwa this church. Mungu, tunakushukuru kwa sababu yao na mafamilia zao. Mungu, asante kwa sababu ya ile wisdom ambayo naletaga in this church. Asante kwa sababu ya kujitolea kwao na sacrifice nene mno. Na asante Mungu kwa sababu despite their weaknesses, oh God, zile zote ambazo sisi wote tuko nazo, Mungu, wameweza kujitolea wakatumia talents zao kwa ajili ya kazi yako. Na kwa sababu ya siku hii leo in the whole diocese ambayo PCC members wana lead services, Mungu tunakushukuru kwa sababu Mungu umewawezesha, na hata kwa wakati huu tunawa send off with your blessings, oh God, ya kwamba Mungu wakati wanajitolea kwa kazi yako waweze kuwashughulikia kwa sababu ya zile mahitaji wako nazo. On behalf of the Right Reverend Canon Charles Muturi, ninawabariki nikiwa mchungaji wenu. Na nasema kwamba mufanikiwe na Mungu aweze kuwalinda kwa anything ambayo inawanyima peace. Na nawabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Tukiwa tu tumesimama hivyo, nitawapatia blessings. A very quick request. Hii live stream ambayo mnaona imetusaidia tu services zetu. Anybody akiwa US, akiwa UK, akiwa anywhere in the world, tunakuaga live kwa YouTube na tunakuaga live kwa Facebook. But one of the challenges, huge challenges ambayo media team wamekuwa nayo, wamestream sasa for tangu wakati wa COVID na hizi cell phones. Na kwa hivyo tuko na quotation ya very good cameras ambayo tungetaka kununua, na some other gadgets ndio sasa media office iweze kuwa well established. Na kwa hivyo wakati ambapo nitapitisha kwa PCC wakiangalia through, mwe very open, mutasomewa the quotation, and then alafu sasa ndio hawa vijana wetu waache kustrain mararu tawira wa ndigiri kutumia hizi cell phones. Kuna ingine inatumikaga huko juu ku live stream, lakini hawaja give up. Kwa hivyo wakati huu ikifika, Mungu atatusaidia na tutasupport that department. Roria ingorosha nyuna igoro na leo horeri wa Ngai uria utangamenyaka uria utarie uria ikare ngorosha nyuna na gwiciria kwa nyune getha muture mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimuru wake Jesu Kristo mwathani witu na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na morio na roho mutheru kero ikara na inywe reu hingo ciothe tene na tene. Amen. Wega wa mwathani Jesu Kristo na ndani wa Ngai na ngwatano mutheru nirokio ningo ciothe. Amen. Tupewe wimbo ya kumaliza service. Jehova mwathani kumokia periria ndore watiganeria ndungata ciaku nimagitagira no mutani muingi kumona ugociro gucoka na ugoci
ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ũgocira gũcokerera Yoshwerire Ngai mbara yaneneha riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ itendekananeria kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgocira gũcokera baba kumona ũgocira gũcokera hĩndĩ ĩrĩa ciaku mbũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona irũndũkĩro nowe Mwathani ndeithagia kũmenya wĩ hinya mũingĩ kumona ũgocira gũcokera baba kumona ũgocira gũcokera ĩni hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao